O rĩngĩ ngavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩekorete akĩng'ethanĩra na maabithaa a kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio EACC rita rĩrĩ agĩkuruhanio na marĩhi ma ciringi mirioni 23 cia kaũntĩ ya Kirinyaga iria merĩkanĩte kũrĩhwo we na maabithaa angĩ a kaũntĩ ĩno ta njoherera cia thabarĩ cia nja wa bũrũri na iria itahanĩkire. EACC marokire mũciĩ kwa Waigũrũ mwena wa Kagio Kirinyaga kĩroko gĩa tene kũrĩa merĩkanĩte kũmũkora ona atokĩrĩte na matabania ũthuthuria wao mũciĩ ũcio na gũcoka gũthiĩ wabici yake ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kutus kaunti-inĩ ĩyo gũtabania ũthuthuria makĩria. Maabithaa aya arĩa maraheirwo irũa rĩa gũtabania birigiceni ĩno nĩ igoti inene rĩa Nyĩrĩ magayũkanire na ikundi igĩrĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩerekera wabici-inĩ cia kaunti ya Kirinyaga gũtabania ũthuthuria makĩria wĩgiĩ marĩhi maya. Gĩkundi kĩmwe kĩerekera wabici-inĩ cia kaunti ya Kirinyaga gũtabania ũthuthuria makĩria wĩgiĩ marĩhi maya kũrĩa mahithũkirie maratathi matiganĩte ũndũ ũmwe na macini cia kompiuta iria mekũhũthĩra gwetha ũira wa kũhingũrĩra ngavana Waigũrũ na maabithaa angĩ a kaunti ĩno thitango cia ungumania. Gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩa maabithaa a EACC matabanirie birigiceni ta ĩno mũciĩ kwa ngavana Waigũrũ gũkũ Nairobi mwena wa Kitisuru kũrĩa onakuo matabanirie ũthuthuria makĩria wĩgiĩ thabarĩ ici iria ithiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo nganja kana nĩ ciahanĩkire. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ Waigũrũ egũthing'ĩrĩrio gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩahũthĩkire thutha wa kũhota kũiguithia kamĩtĩ ya seneti ĩrĩa yathũrimaga kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya kaũntĩ ya Kirinyaga ciumia nini hĩtũku makĩria kuona kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũhagũrwo gwake. In the case of Kirinyaga County, it seeks to substitute the will of over 159,000 citizens who voted for me on 8th August 2017. It also infects the political environment of a county so severely that very little proceeds in the county when this process is going on. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri Waigũrũ nĩ ateanĩirie ciĩko cia ũmũthĩ cia maabithaa ya EACC ta cia kũgeria kũmũhaka ndoro na cihũirwo nĩ ũteti akiuga ũndũ wa kwĩyumĩria nĩ atĩ ũyũ nduma ũthuthuria wĩgiĩ mbeca iria ihũthĩkaga cia thabarĩ ĩndĩ uma mũbango ũkoretwo ho kwa ihinda wa gũtereba ũteti wa kũiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwaka-inĩ wa 2022 na gũcenjia meciria ma mũingĩ kuma kũrĩ arĩa makuruhanĩtio na kũra kwa mabirioni ma mbeca. Waigũrũ nĩ athiĩte na mbere kuga ndanakorwo haha rĩngĩ hau kabere ndanahũthĩka ta mũhiano no mũbango ũcio nĩ wathararire na nginya rita rĩrĩ no gũtharara. Gwaitĩna rĩngĩ ngavana Anne Waigũrũ egũthing'ĩrĩrio gwĩtetera nĩguo gũtheria rĩtwa rĩake kumana na kũra gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ kuona rĩrĩ ti rĩa mbere gwĩkora moko-inĩ ma EACC agĩkuruhanio na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kitisuru, njĩtagwo Mwaura Wagunya.